Hi guys, njitagwo Kagema wa Muraya, na on behalf of our family ndoga kumuhoya muturekere. Ni maundu maingi monekete na ndanyiha muno ni tondu tutio no makinya handu haha. Right from my mom, brother yakwa Karago na muci wake, ithuothe twahoya muturekere muno, muturekere. My dad wibirira-ini ndari enda muci wake wanikani uguo, na ni tondu niguo hakinyite itikira itu guturekera na gutwa ihinda ona ithuĩ tucokererie ngoro-ini citu na tuonanie ni tuherete, tigai gutuhura ringi, please turekerei riu. Muraya na ndi brother Karago wa Muraya. Hena tumaundu turahĩtũkĩra gũkũ nenda-inĩ, tumaundu tũtũ tũgatũma ngakorwo ngirĩte, no ndauga nĩ ngwenda kwaria tumaundu tũtũ tondu kĩndũ kĩa mbere Karago nĩ mũrũ wa maitũ na ndingĩkĩrĩte ningĩ akomerwo nĩ maũndũ na ndĩraria. First, Karago nĩ ahikirie mũirĩtu wĩtagwo Teresa wa Muraya na amũhikirie na njĩra ya kĩhiko, na arĩkia kũmũhikia rĩ, Karago agĩtũrehera mũtumia ũcio agĩtwĩra ũyũ nĩwe mũtumia wakwa, na ithuĩ tũta family tũkĩmũiyũkia na mũtumia wa Karago. Gũikarangĩte rĩ, gũkĩgĩa na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Karo ningĩ tũikarangĩte agĩtũrehera atĩ nĩwe mũtumia wake. Rĩu Karago tũgĩe na atumia erĩ, na atumia erĩ rĩ, nĩtuonetio nĩ Karago atĩ aya nĩ ake. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũtheria haha tondũ Karago nĩ mũrũ wa maitũ. Wa mbere, Karago nĩ arutaga wĩra na nĩ amĩkaga sure Karo na mũndũ ũgwĩtwo Njeri nĩ maiganĩra. Ũndũ wa gatatũ, ciana ici nĩ cia Karago na mũtumia ũno wa Karago. Niĩ harĩ ũndũ ũmwe ngenda kũmwĩra Kenyans, tondũ ũndũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka mũno nenda-inĩ, ũkoneka ta itararia, ũkoneka ta Karago ta atarĩ na andũ ao. Ndauga nĩ ngwaria ũhoro ũyũ na no ngũingĩra live thondeke ũndũ ũyũ. Kĩndũ kĩa mbere, Karago ti kũgũrũka agũrũkĩte agĩtũonia, na athuri arĩa mwĩ haha nĩ njũĩ athuri, mũthuri ũngĩkona mũthuri nĩ akinyia ikinya rĩngĩ rĩa kũhikia mũtumia ũngĩ, hau hatikoragwo na thĩna, tondũ kĩndũ kĩa mbere angĩkorwo nĩ ũrahota kũhonia mũtumia rĩ, mũhikie. Tũranyitana andũ aitũ, koguo tũtigeni mbara ya gũkĩra Karago. Mwana ũmwe tingĩrĩ atindie akĩhũrwo, tondũ Karago ona mũmũhũre ndarĩtiga gũtuĩka mũrũ wa maitũ, tondũ Karago nĩ atũrehire Teresa na agĩtũrehera Karo, na erĩ tũĩ Karago ena atumia aigana erĩ, na mũndũ athiaga kũhikania ndiahikanĩtie na nĩ mũrahũrĩte, na ndiateire ũcio warĩ na kana kamwe nĩ gũkĩga, na angĩhikio wĩna ciana nyingĩ nĩ gũkĩga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kuona ndonire ũyũ wĩna kana kamwe rĩ, ndarahe gĩtĩo, no wĩna twana tũingĩ nĩ arahe gĩtĩo. So nĩ ngũmũthaitha andũ arĩa mwĩ haha, nĩ njũĩ no mũndũ mũno na mwona gĩtararia ũrĩa gũbatiĩ, no nĩ ndĩramũthaitha tiganai na Karago, maita ma Karago tiganai namo, tondũ ũndũ ũyũ Karago ndaga, tondũ kĩhiko no nginya kĩinaine, wanahikania kĩhiko nĩ kĩinainire. Angĩkorwo gĩaku nĩ wa give up, nĩ ndĩretĩkĩria Karago tũtira give up. So andũ a Ngai nĩ tũrũgamei na mwena gatagatĩ, wega wa Karago, ũru wa Njeri, ũru wa Karo, na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ngai nĩtũmũrathime na mwĩke wega.